Nyumba-ini ya kuiga miri ya thibitari nene ya kaunti ya Kiambu ibatie kuiga miri 28 no riu kuringana na ndagitari munene thibitari uyu kuona kuri na miri makiria ma 60 na miri 26 ndiri na ene na iikarite mortury-ini ino kwa ihinda ria miaka 2. Very comfortable in 24 bodies. Now really extended kahiinyo muno ni 38 bodies. Na turi na miri ta 26 iria accumulated kahinda kau ka miaka 2. Kuona riu thibitari ino ihuthagira mbeca makiria kuiga miri ino, riu utongoria wayo ugite ni uguthii igotini niguo uheo rutha rwa guthika miri ino kaburi-ini ka muingi niguo kuhotithia kuheana motungata makinyaniru. Nera to cost kuma ngiri 26 guthii ngiri 60 o muthenya guthii na mbere ku preserve miri ino, na nituroria mbeca icio no tuhote gucitumira ku identify mwiri kuheo kutwada na ku dispose in public cemetery kulingana na watho wa public health. Hari atungati nyumba-ini ino makiuga ni wira muritu guthondeka mwiri ukiritie thiku na miri ino maingi ni iria irehagwo ni borithi kumana na mitino ya barabara na arwaru aria marehagwo ni andu a wendi mwega no kwa mutino magakua. Winene ona ni ukuhota kurutira wira raithi muno na uhuthu gukira miri ino itihangitio na igatinangio. Koguo ni kona charges nene muno tondu oguo itihangitio noguo nawe rahuthira dawa nyingi na noguo nginya decomposition yayo ambagia gubuthana rua. To aya aria makuite mahuthagira mbeca cia muingi thibitari-ini kuona kuri aria nao mahonire no matire andu ao na matire kwao. Oguo thibitari uyu uri na andu makiria ma 30 mahonire no matuire maheagwo uikaro na gia kuria ni thibitari metereire andu ao makamaiyira mainuke. Turi na andu aingi muno ni mathondekirwo ni mahonire na bill ni cia wivirwo no matire gundu wa guthii. So no tuge andu acio moke marore tondu maikaraga guku ndiko mucii na ithuĩ twagirirwo guikara na andu aria mataraigwa wega kana marathondekwo no tutire na njira ingi ya kumaingata kana kumatwara njara kana ku. Motungata thibitari-ini ino ni matanyitwo kwarahuka na guthurwo gwa CEC mweru thirikari-ini ya gavana mweru James Nyoro kurehete mwihoko wa mogaruruku na kwarahurwo kwa motungata maria marahotomete. Kwehererio kwa marihi ma miri yothe ikoretwo iikarite mortury-ini wa thibitari uyu makiria ma thiku 90 niguo kuhotithia endwa ao guka kuoya kumithika. Kuaga uguo thibitari ni itanyite guthii igotini niguo kuhoya rutha rwa kweheria miri iyo niguo kweheria Muhatikano mortury-ini ya thibitari uyu. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, Geto Charles Gikunga wa Kariuki.